mapakiria party na yothe ya Nairobi kuma haria muthaiga uthiguo nginya haria Roysambu ucoka ikoroka na kabai pass ogeraga farakara kamera mawabate na maroroi wabate go nginya Kiamburu ku guothe twina MCA wanyu wa guthurwo etagwo Sospeter wa Mumbi twina yake guku thiini wa studio ikoro na kiuria kana woni tawe John Mucwe ndona wanyandikira wanjira ati handu hegwitwo Lumumba drive haria Roysambu drainage kana maema njira cia guta maema giko ku ihana ore ikwenda makiria haria kwina university ya park no gacoka kanjira ati nginya marima maria me farafara yo ni maria mata Mucwe watarire tondu mwalimu John Mucwe turuta wira nake ni terrible potholes macio ni mama tukotukereria thini wa studio twina Sospeter MCA wanyu wa guthurwo ni ngoya kiria giaku no ndumira namba ite SMS ku thini wa studio na igire inyanya mweshimwe kuhana atia ni kwega muno karibu ni rita rĩa mbere guka guku ni rita rĩa rĩa mbere gukorwo guku yes na ngagicokia ngatho muno ni ndu wa kanya kau mwakihe ngauga ni ngatho muno correct karibu sana wewe MCA wa guthurwo na wendo athurirwo na kiama wathurirwo na independent riu ndathurirwo na independent no cio ni mwathani tondu andu aingi ni magitigirite gugikorwo gugithie independent na ti independent uri wa kugeria nga nomination ya wa gugeka uria acha ni ona 2017 ndario independent again na riu 2022 ngiuga gugicoka independent so ni unginjuria riu ni andu tondu andu nio mathuraga mundu ino ni tamu yaku ya kereka tamu ya mbere ino ni tamu yakwa ya mbere ona not 2017 nari namba igire ukirugama we independent kurikia yako igana kurikia yako igana riu ndona ni ndaka namba igire na independent ri na ni ria mbere ri angiona handu hahanga no gugibanga tene riu ngikiuga ngicokio ringi na independent no kiariria andu matura macio mothe twagweta muthaiga nothi ginya ridgeways kuguothe no gwakwa na ngira matura makuri getha mundu amenye riu matura makwa ri Roysambu yambagia haria muthaiga borithi riu ungiuga ni kunyita super highway woe mwena wa umotho wikuruke naguo uguka woe NYS uke woe GSU wikurukire haria Roasters woe Mountain Mall wabati oguo uke woete Quiver woe Safari Park uke woe TRM wikuruke ginya haria Mirema arafu wakinya Mirema wabate na fareo ya Mirema mwena wa raithi ni Zimamani mwena wa umotho ni kuo gwakwa handu hetagwo Attic he kiria kirafu ki hau uguo wabate ageraga iguru ugacoka marurui na haria riu ucokaga marurui uguo ginya hau kienda ha marori aria moe Grace Chapel Grace Chapel iyo igwakwa riu tugayanitio ni karui kau ke hau kienda mwena wa gicagi kira gitugagwo Gomongo ni Zimamani ku riu nie karui kau niko gatugayanĩtie riu ngambata na karui kau ngoka njoete marurui yothe na njua kari ngoka ngoya Widsa ngoka ngoya Four Ways ngakinya Kiambu Road ndakinya Kiambu Road ninge riu ngambata gita mundu uracoka na tauni unyite mwena wa umotho riu uke woete Ridgeways Mall uke woete Wanda Joy uke woete DCI arafu ucoke muthaiga borithi ikaine ni atia ni kura igana ndinaikia kura 31 na 500 so that 1500 no aikia kura reke joke jorie gwaku kwina Mũiyũro riu gwakwa kwina Mũiyũro na njuge otari angi ni tondu rimwe ni akimenya ona inyui na ndigukiuga na uru ri ni mukiroraga na kundu kuria muno no ni ndirakiraga andu akwa Roysambu mutigakimake muno ri ona twakiaga kurorwo ri tondu kundu kungi turariririo horo wa ikuo no riu gwitu ringi turariririo horo wa flooding nyumba na riu ugakora ringi ginya focus ya thirikari sometimes ri ni guthi kundu kuria irahonokia ki mioyo riu koguo machinery ciothe cia thirikari muno ni ciraerekerio miene ria kwina maundu ta macio maikuo no riu tigukiuga ati andu Roysambu tutiraumia andu Roysambu uguo raigua ku Lumumba farafara iyo ni farafara ithukite muno ucoke mwena uri ungi wa USIU kurarahite joke na kuria Plateau kiria Mukuyu Lowland kuria kwa buthuri wetao Mr Kamugi ni ndiramenya ntorare ginya kuria USIU ni undu wa mai maria maraigirite micio yao ngacoka mwena uri ungi wa Thome First Avenue Thome Second Mugumo-ini na hari ogo mai maigirite kwa engineer Kariuki na ngacokia ngatho muno ni muthuri ogwetwo engineer Kariuki tondu ni engineer wa mai na ni wa itura ria kona ni andeithĩtie muno na Residents Association yako stream drive ari ha muthuri ogwetwo wa Mugi acio nao ni ndiramenya ginya ira ni ndirari hau na mathina maria murahitukira ni ndiramenya muno hari alimau kuria mwena wa muthaiga nothi handu hau uguo ni handu horu muno na ndiramenya ni tuthiete handu hau ni tukairetie kumateithia no hari no drainage tuonire
tuheo way leave tondu hatiri undu ungi tungĩmateithia naguo hatangikorwo na way leave mukirora mukimapa out ku matura mahutetio ni Mũiyũro ri murarora mukona course niki riu course ya thina uria wiho muno especially mwena wa thome mwena wa thome ngeriria kuria PCA gateway tondu ndiramenya nginya kanitha ni mahavire kweheria activities fulani ni undu wa mũihũro wa mai na area yothe he handu hegwitwo kiria na haria Braeburn College na hau thutha tondu mai maria maratu affect itura ria Roysambu muno mwena wa thome marauma na kuria Githogoro kuma Githogoro riu wanyita Githogoro maikuruka uguo ri magoka nginya haria roundabout ya Widisa ongicoka haria Oak Place riu hau uguo riu haria Oak Place magaikuruka nginya geti haria ya Braeburn College handu he kundu guthondekagwo ngari mwena uyu ungi riu haria Braeburn ri he handu habatiriire riu mai macio matiambataga macokaga riu na kuingira thiini wa Braeburn hau gatagati ga ruthingo rwa Braeburn na estate iyo hau uguo etumitaga Oak Lane hau uguo waikurukira hau hena karuwi gatigitwo kena way leave na riu mundu uria wakithe hau uguo wa mbere ni ndiramenya ni encroachite kana ni akorogete na riu ruwi ru rukaga handu ha gwika uria ha kugereria mai wega tondu no nya riu ruwi ni rwendaga space ati ona roihura ri hena rutikunikitwo koguo handu hau niho ndiramenya ni ha mbere na mwene hau ni nguga hau no nginya tugugingira ho na tukumomora koguo mundu ungiciria ati andu maramomorerwo aria mekuria matura-ini tondu kuratuika ngatheti ko ndikete atiriri ati muramomora tu kwa kuria kwina andu aria magiro matire na uhoti munene wa kimbeca gukwanyu tondu gukwanyu ni weru tari ngire hasha riu ri karuwe kau ni ngerete nginya ku Braeburn na sorry muno andu ta Braeburn I know the auditorium uri hana ni ndathire ku na ngikora nginya keyboard cifurutite mai-ini mai mabatirite futio kuma ithano na it being an international school so you can imagine the kind of auditorium area rali ko na ne meko havru kumicokia yothe no ikumomorwo ni undu wa maundu ta macio na irathi ciao kuingira mai so ndagera koguo uguo ngiturikania uguo Kids Adventurers riu thina uria wi haria ri he gikingi muti warengirwo riu gitugi gigatigwo haria gatagati ka mai bona githinji riu ri tugi kiu ri nikio kirahingiriria mai macio mabatie go flow moke magerere handu hetagwo Bible College he karuwi ke hau after totaling riu garuwi kau kagerete hau mai macio mabatie ko kamagerete hau no riu hard ni undu wa tugikiria ri kiahingiriria ri gikamahe diversion magoka makaumirira handu hetagwo St Gabriel Catholic hau Garden Estate hau he handu hetagwo red spot riu hau uguo no na hau riu diversion iyo ri nio yumite na hau hena karuwi ke na hau thini riu ni undu wa gituge kiu uguo riu mai macio magoka makagera hau St Gabriel maria mangi makegera ku red spot sukuru twetaga Paramount makagwa kiwanja twetaga kiria kia Mukorea na kiwanja kiu nikio ndiraruirira nigetha tukirore uria kingigicokerio muingi 12 hau uguo ungikakiona kanya no ukinjire ngiariri horo wa migunda ngiariri horo wa migunda ya muingi ya itura ria Roysambu so maigirira hau ri magoka makaingira stream drive riu hau nguigaga kwa muthuri ucio retwo wa mugi magwa stream drive ruwiru ria rurakuruku rugathie ruguthite Central Cross magoka maumireire gateway magoka magaingira bypass haria Shareholder petrol station na Shareholder petrol station hau ni tukurora drainage yo yao tondu hau ni mabatiritie hau he karavati ya fara ukingira na rwaraka magiaka iguru riu mai macio moka ri mararinga hau gukage na backflow na niyo iratuma kanitha ritu ucio wa PCA na andu acio me hau plateau othe kugena flooding area yo riu wacoka mai macio magacoka riu magoka maingirite mugumo-ini na hau uguo kwa mutumia witagwo Emis na ni ndiracokia ngatho he hindi kanju matumite rori kou thina ni gukorwo ni mugubokire guturihia na ni hindi iria urakora andu mena mathina so riu mai macio riu uguo niguo mokite na macio nimo mathina maria makoretwo me kundu kou agikonete itura ria Limau uguo ndauga na kuria Muthaiga North he mundu wakite ruini encroachite ruini kundu kuria kwa Murkomen na haria Garden Court na kou uguo koguo itura riu ni ndiricerete na ngeririe horo wa Roysambu flooding umuthi uyu no ndiramenya kiria ndirauga koguo muno ni encroachment hena horo cio wa encroachment na muno uhoro wa kwaga clear drainage
tondu ngirora ta link road mwena uria wa haria thome na njokereria engineer tondu ngatho muno na residents association icio tondu nginya bako ni maratuteithirie muno ndikuga county ndituhete bako ni ratuheire bako but ugakora hena pressure yo koguo ni marathire maratukomborate inga na mararugamira marahingura drainage hau na at least mbura eno iri gakura like 2 days ago andu a second mugumo-ini matina experience flooding iyo nene muno koguo ihoya riakwa muno kiria bona githiji uria ingi encourage ringi agikoneta county ya Nairobi uhoro wa decentralization tondu ni urakora kiti ya MCA dire ginya ciringi ona emwe ona kaundu karia kangibatara ngiri kana kangibatara kaundu kana hinya na ndirauga tuheo bia no turauga atiriri hindi ria kwina emergency te no ri ni urakora protocol ria ya thirikari ya guprocure indo kana gwika maundu agikorwo ni maguta macio the due process iri efuatagwo ni ratuma aitu maumie muno so I think in such a time ni habati gakiti karia ona gikorwo ni ta liquid money ka undu ungigika gikorwo ni imwe icio cia gukomborwo ihenya uhoro gacugurikirwo na ihenya na ka allocation gakaheo o wadi tari uo muthi ungijuria emergency ni ndirakiona ni kindu iraceragira almost 800 million so equivalent to a billion there no ri ungijuria ri ta MCA wa Roysambu what is our share in that na dirauga tukire irio dirauga andu a Roysambu matikire na ngaragu no kwa ihinda riri interest yao nene ni uhoro wa kurora uhoro cio wa flooding kundu kuria kungi aria mamumoreirwo kana aria maratwarirwo ni mai ni megukiheo irio na maundu macio Roysambu ri niki kireko riu ri conversation hiyo niyo turera twina mathina maitu koguo kiti tuheto ya Roysambu ni tuguikara na andu akwa Roysambu na tukarora ni haha Lumumba haha drainage ni ho irabatarania haha ni harabatara karavati ciganona haha ni harabatara kuhingurwo so using our kiti ni kuhota ku address interest citu ta andu a Roysambu na na mbere hekindu ndirayuria ndiraguthikiriria wega muno na ngona atiriri andu aria maikaraga gwaku Roysambu ri ni andu mena utiganu wa kimuhuko bakora taru ndungejera andu ajua kari na marurui ni maigana na andu a muthaiga nothi acha matiganaine ukona kundi gwaku yani kiria gyaku ni unique kundu gwakwa ni unique na njuge ni nyamu njega muno wina itura rihana oguo tondu ungihota riu ko leverage ona kiria structure icio cia andu acio mehotete nio maguteithagia ku address mathina ma andu aya angi ungibatara nginya irio icio ni njui residents icio association ni cideithĩtie na njĩra nene muno ona ngika micemanio yakwa nio marani support gara residents association muthaiga nio mara support nginya micemanio ria ngoretwo ndinayo tondu ta MCA tutikoragwo na bia cio ciothe tuhetwo cia kurutira muingi wira ithuĩ ni mathina moka no nginya ndware county na riu ngiarĩria ihoro barata ya Lumumba marua ni nyandĩkĩte gathie gatwara gwa county gauma hau ũguo gathi nginya gwa kura ni nengeranite marwangageria nginya kurobe at the national level thie thondekerwo gabarakari uguo thie thondekerwo drainage icio so riu ithuĩ twikaga atiriri na handu haha ni handu tukũbatara kurora muno na ta ithuĩ andu a sheria tukauga atiriri bia ni turahe county no gwakinya return on investment twarikia kuheana revenue tutirona mbia icio cigicoka na ugicoka ri ni kugairwo ni kurora rita ruwe tondu mutongoria na wa guthurwo nginege na mwana inchi uria rita mundu uria wikuria njua kari na uria wikuria kuga atia we aca ririkana bwana githĩnjire kia nguteithia haha njugi atiriri bwana githĩnji ni ndiandikitwo ni county aca ni ndire muruti wa wira wa thirikari kuri ha ni kuo marariha no ni ndire muruti wira wao ni nyandikitwo wira ni andu a Roysambu riu ni hana mundu wa Roysambu riu Roysambu igiteta ri fati gukorwo ngiteta nao ni ndiguka haha kuiga thirikari atireka ni ndi wa haha kuheana maoni hari thirikari uria fatie gwika no ndire muruti wa wira wao ndi muruti wa wira wa Roysambu githuke giki wanjira kirugamite haria barabara kira divert mai kuga kimunyo kari wira kuga kumunyo riu kiu ri na njokeria St Gabriel na haha niho ndirakwira ndina andu marandeithia muno na njira nene muno St Gabriel ni marerutĩire na makauga mweshimiwa ni bako erendeka kana niki ni turakuhe thio twire bei turathi na andu bako hau uguo no teithio wa engineer Kariuki no riu bako yo ndingiingira haria tondu ni handu haraihu karoi kau kari na kundu kuni gwa clay soil so uria kohana riu bako iraremwo kuingira haria riu kuma hau turageria gwetha imwana inyanya ninge flow area i hau ya mai
ne hado haihurite muno riu ni riski andu acio batingihota gwika atia riu gituge kiu uguo kihana riu nie ndorete riu ndiramya kuria ingi karone kirini ndiretuteithia tondu ningi guko access hau riu nie ngirite uguo na andu akwa ni ndimatariirie stream drive ni ndiramya ni ndirari nao na ngakimatariria ngakimera riu nie giki no mai maso mekiria atia mahoire hanini nigetha tuhote kweheria gituge kiu arafu riu tushape ruwi ruothe tondu ni ruwi ni karuwi gazetted o kuma haria breba ni uguo haingirite uguo ugaga goko uguo niko kageraga uguo hau totori ni gukwira gakagera thome stream drive na haria thutha gakaingira safari park gakaumira na haria kiwanja sports view kiria kiwanja kinene gia Kasarani gakagwa gagathi gakanyitana na ruwi ruria rwa Nairobi believer na haria kiandango mogo riu uguo niguo gathiete na karaku mundu wakite handu gakahingiriria kana tagitingikio niko karatuma mai macoke riu nimo maratumira he diversion no diversion ine neri iratugia muno niyo ya gitugi kiu uguo ndirauga na the minute we address that it will address 70% 70 to 80% ya mathina mari andu athome yo the second mugumu-ine ku uguo marahitukira ari ari mao hau no tugeire we live iyo ndiri na no ndungi ndiri na immediate solution tukigeretie gugikire he flasha cituri na njokerie county gatho ari marate ni gutuhe flasha unit na maragiuka maragiteithia gukiruta mai macio but long term solution ya handu hau no tugeire na we live ya mwena ucio tareke Julia tiriri awa MCA Roysambu no konduta tabira gutharia mitaro itu gutanaura how ndikurega njuge atiriri wambere njokerie ngatho ni undu wa kiria county ya Nairobi ni undu wa kurehe green army no riu green army no ri ni turakorirwo tutehariirie wega na njuge haria marahingurite mitaro ni marageretie no he kundu kuingi muno gufatie kuhingurwo na handu haha niho gucoka he muingi hanini tondu rimwe tuti na njiraga andu agwakwa no turemwo gweterera thirikari ike maundu mothe tondu drainage ta icio ri kundu kungi no kuhingura drainage yo mai macio magaflow farafara icio ciothe cithukite na ni kura ni rekirite like less than a month ago ni ndirekirirwo recarpeting ya fara icio cia Garden Estate cia Maruroi Road guthi nginya Roasters cirari carpetitwo wega muno no rore riu marima maria me fara iyo matiroka ni undu wa kindu kingi ni undu wa mai ni maumire drainage ni meka atia na ndirarorire tu o guthondeka drainage no ndu ni undu thirikari tufatie kurora na njira nene muno twathondeka drainage it is going a long way no horo wa ku address ginya maintenance ya farafara tondu riu ndirarorire ta link road kuhingura hanini kuhingura tu mutaro guo mai mothe maracoka mutaro na farafara tugiuka guthondeka riu hindi iyo farafara already ni irathuke kuonania atiri korwo twathondekire mitaro yo teneri but undu uyu ni ungira address ru horo wa farafara so I think ni undu thirikari tufatie kurora na njira nene muno horo wa drainage ni na andu haria maikarite magerie kurora horo wa drainage mukoro muri andu atatu ako aria mathurirwo na kiama kia independent tugite kiama kia independent ni mukoragwo mukiona ta muratengwo hindiria andu a ODM mathie mwena ona andu a tuge Kenya Kwanza na Azimio mathie to their political affiliations reke njuge kaundu karia gathina karia ndironire kuma ndaingira ri wa mbere uhoro wa aruti urutire kurutira andu wira ndiriganaga kana we mwena wa Azimio kana we mwena wa Kenya Kwanza asa we mundu muthure we muthure na motion yaku kana no nitore bunge hatire uyu ndu andu meragwo ati anga mundu wa independent anga ndeguthikiria ndingihitukia motion anga ndungika atia gutire kindu ta kindu kahenio twaingira ithuothe tutiroraga kiama ndigutungatira andu na tuikaranagia twi hamwe no handu haria ndirarora ngona hena gathina handu haria ri ni ati watho witu na ngiereria horo wa standing order ndiri yayukia ndiathondeketwo in a way irayukia independent candidates in the country na thini wa bunge muno tondu riu warora ri ni he haria makiugite atiriri committees igithondekwo for example ri ni yugite mu factor in independent candidates sawa no riu handu haria ri in terms of distribution ya the minority na majority remember in the assembly both at the national at the senate na at the county level hindiria moingira kiama kiria kinene kana andu aria majority nio maheagwo committee iria nyingi andu a minority matigagirwo kindu twitaga PAC public account committee na PIC public investment kiria committee matigagirwo icio igiri icio no cio ite igiri matigagirwo andu a minority isi ingi ciothe sector isi kana ne environment kana ne planning kana ke cithiaga na majority riu ri warora uria standing order thondeketwo ri ndirehete independent candidates ta andu mangi head ite thini wa bunge ngoro ndi chairman wa
environment gorode chairman wa kindu the standing order is silent on that decapture ogo koguo ngauga atiriri ni irahotomia ithu independent candidate tondu irauga ona tungikorwo ikomire ndirarega ni tuhetwo avenue ya guthondeka coalition hitu but in this case direnda tuthiage turenda gukorwo tufactitwo thiini wa standing order icio nigetha ngorwo atiriri ona Sospeter no agike atia so riu ni undu wa undu ucio riu uraforcwo we independent kwijia line na mwena fulani no nginya wegeme ithe we Azimio wegeme Kenya Kwanza ni hakwa ngigegemete Kenya Kwanza of course tondu ruko nikuo musina nikuo ndakirorete ngakiona na andu aria tukiaragia ruthiomi turakierewana no reke njuge atiriri ungiurio nie na tani Sospeter ingiorio ingienda gukorwo independent all the way ndigaforcwo handu hangi no riu ni urakora riu ni undu wa uhoro ucio wa gagu ucio na kwaga gukorwo catered for in the standing order no nginya wegeme da wegeme oguo ri ni hararehe thina tondu riu ni ugukorwo ukihuipwo tandu ari angi na nie ndenda guthii uguo ni undu wa freedom of mind nigetha njaragia uria wothe ndrenda tondu bicaria kaingi yumaga City Hall ri sinagia bicara kundu chaotic kundu utaramenya nginya mutaratara wa maundu ragirie gwikwo tacorere bica from an independent person ni ute gukorwo ukigemea mwena wa majority kana wa minority City Hall hana atia tha ici okay hakwa njugi atiriri he ciugo cihuthagirwo muno hena andu angi makiuga ni City Hall irima riu walaigwa magikoria njuge maundu meri wa mbere nyambiririe na structure ya leadership structure ya leadership ya bururi uyu hana atiriri mwaingira City Hall thirikari ya cagurwo ri thirikari ukaga gucenjia ite iria cia iguru wa mbere governor ni egucenjia na deputy wake haya kuma hau oguo ni meguka macenjie andu metagwo CCs riu ni mawaziri a county na macenjie chief officer no riu structure area ikarite hari ya directors na kuma na hau gucoka na thiri our admins kana kiri othe hatire udonge umacenjia no macenjirie riu ugithi na mbere but structure yo ri ki watho ri ni dicenjagio na niyo riu implementing organ niria mugana ni perpetuity yes riu iramaanisha atiriri mugucenjia haha iguru no hake wega ni ta mundu wi hakite ugikira tumaguta wega no ndethambite riu we hakari bica igakorwo igakorwo njega no kuria thiini ri kuri ona ogumu uria ni turanyitana riu iyo ni njira ni undu umwe ni notete no horo cio wa City Hall ihinda riu jikarite hau koguo ni muratuthura na mugaturehera ideas but remember Sospeter aingira ndi mugeni riu tani ni tamu ya mbere riu no nginya nirirai na andu aria makoretwo ku miaka 30 riu ni ndiroka kwariria mundu ukoretwo miaka 30 kundu kou uguo na naramya ndari kundu angithie we no rithi na miaka 5 ni ugathie hatiri undu ungi ona gitio kuheo mwaka wa mbere wa keri ugikinya wa gatatu ri ni amya riu wambagiria gwiciria horo wa ground riu gokerwo reke yo alie yakinya ihinda ni egwika atia ni eguki so kau ni ga challenge kamwe ndirona kanene muno I don't know the structure no ni dressiria ni habatie kurorwo na njira ndikiru muno kana ni mundu agokaga switch andu acio ugacenjania department icio reshuffle icio ciekwo no citeithie muno tondu riu irauga atiriri ukatela ngikoro he katela riu structure yo ndungihota kumiuraga katela yo kumenina ni irakorwo nene muno aya undu wa keri njuge ngirora uhoro wa kiri allocation gauga atiriri allocation ya thini wa ya bunge ya county ni twekire devolution na devolution ni njega no devolution iyo iregeire county irio hari iguru ni twamerutire national na ngacokia ngatho ni undu woguo budget igiguka gikinya county ni ndirenda kuona atiriri budget iyo ikiuma icoke riu hari wadi nyone wabici yakwa ya wadi ina bia ni ra facilitate ikahota kurutira andu akwa wira nyone bia ni cirakinya macina riu bia icio ri ciregeire hari iguru ngiugo guo ndirageria kuga atia umuthi yo approve cigikwo ri mundu enda go approve ri ndurathie kuria ground no nginya wambate kundu kuriku haya licenses na kiri urakora at the national area county level niho maundu mothe maracokio yakumite City Hall getha andu maririkane City Hall county level ni City Hall hinya wothe wa wadi ciothe 85 wards we haria City Hall so riu niguo ndirauga atiriri twathondekire hena structure njega muno kanju ithondekete na structure iyo yugaga atiriri mwananchi wa kawaida agia mathina atwaraga handu hari he wadi atwara he wadi agiaga gutungatirwo niguo okaga he muheshimiwa
Mheshimiwa agathi kuria uria wa wadi niki kirathi na mbere riu ri kindu kiria gikikite bwana githinji ri turagite structure ya wadi na niwe tuhete pressure MCAs muno tondu riu ikoretwo mwananchi wa kawaida arahurira MCA direct mheshimiwa drainage ino ito ndiraruta wira mheshimiwa tawa uyu ito ndireka atia riu tweheririe wabici iria ikoragwo riu no guikara andu acio matire na wira munene icoketio wira wothe kwi MC na MCA is not an implementing organ ni wakwa ne representation ni mwatwara mathina haria ngathi kuria haria wadi niki kirathi na mbere mheshimiwa tutihetwo budget ino ngambata kuria iguru riu seti horu goka ngorora CC na chief officer niki ndiraigua ati ngari cia maguta cia environment ati gutiroyo takataka tondu gutine na maguta na budget ni twahitukirie ni ndironi twahitukirie milioni cigarona niki githiete na mbere you getting tondu riu ni ndina information ngahota gu question maundu macio ngateithia mundu wa Roysambu in terms of oversight role no riu tutunyitwo guo na andu riu ni turahurwo muno ground na bururi uyu na muno county ya Nairobi ni hinya muno gucenjia with that mindset na that structure so until we empower wadi on a barrels hizi cirekwo ri if you ask me nie ndingikorwo ndiri na horo na barrels no barrels stingi address mathina ma Nairobi gukira the current structure tarugamira hau tondu ndenda twambe twikire tugicokereria ni ngukuria ginya ciuri iria ciatumwo ni andu akuria mwena wa Roysambu ndikana we mwikari wa Roysambu na kanya ga gutuma kiuria ga kukuri MCA wanyu wa gwithurira etagwo Sospeter wa Mumbi twina nake guku thiini wa studio na no kigo yakingirire independent na noigwa ginya meciria make malainete from independence tugucokereria thutha kainde gatari kuraya ino rerorera ni tabarira ya Inoro Rucini. Shukari ungikara muno thiini wa mikiha ya thakame ni urehaga mathina mwiri handu hothe ti maguru ti nda ti moko ti meciria ti maitho ti ngoro ti higo handu hothe Kiredia tika gwika uguo yene ngwaria na baba yene ndaguthaitha ndugatume ndugu itu na kijaro ikinye muico mami ndukagerie kunjita mami igongona rio muthiri athukana ni undu waku we Anupama twaconorithio mbere ya ageni aitu othe ni undu waku we Anupama Wona murugi atua guthondeka iria muhurire Raki thimu mwiriko niguo amuonie niguo Raki ngwethaga prita nigetha ndeithie gucagura nguo koguo ndathie kumwetha riko na ndacamania na Shalini akiuma riko na ndamaka ni ndurite nguteithĩtie na ngakuhonokia no we utinde gugithakira nginya hakiri era ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ turarora ũhoro wa ũteti na ũtongoria na makĩria mũno tukirora ũhoro wa mũiyũro gũkũ ica party imwe kana mĩena ĩmwe ya gũkũ Nairobi taru wadi ĩno ya Roysambu nĩ kwĩna kũndũ gwĩtagwo Thome nĩ kwarahĩte maĩ maingĩ mũno mwena wa Garden Estate guothe kwĩna maĩ maingĩ mũno ma mwaraho na nĩkĩo tũraria ũhoro ũcio wa mũiyũro twĩna MCA wa gũthurwo wa Roysambu etagwo Sospeter wa Mumbi na ndero ngwĩre ũgeithie single mothers othe single parents ndamageithia muno ngeithikai ndacoka ndero ngwĩre ngũgeithia nĩ Kabuda ekuria marũrũ iziwa ya Geto ziwa ya Geto Kabuda thank you very much geithika muno Kabuda ndamuona marũrũ-inĩ harĩa ikuruke gwĩthie Juakari marũrũ hakarĩte na Juakari nĩ gacagi kanini ũguo no nĩ 7.5 acres kena andũ aingĩ gatiagĩte andũ kuma 4,000 gaikũrũkĩtio ũguo nginya na harĩa karũĩ kahakarĩtio na ngomongo karĩtio na ngomongo getagwo te karũĩ kau getagwo Gathara na nĩko gokĩte gũkumĩra harĩa bypass harĩa kũingĩra ningĩ Gĩthogoro kũingĩra harĩa ngomongo harĩa kĩanda karũĩ kau goka biũ rĩ nĩko ũnjĩrire garoka nĩko karoka nginya rĩrĩ nginya harĩa Windisa karĩthi harĩa Windisa kĩanda he handũ hau ũguo na gakaumĩrĩra Salvid
Kamirire Salvi. Nona Salvi rĩu harĩa Fourways hau. Salvi rĩrĩ ya tene. Ya tene hau ũguo kĩenda. Rĩu kau nĩko gokĩte ũguo. Gagoka gagatukana na rũĩ rũngĩ rumĩte mwena wa Mĩcuki. Mwena wa Starehe Girls. Niko gwĩciragia kau. Aca. Rĩu gathara rĩ. Yũkĩte rĩu karũĩ karĩa ke mwena ũrĩa wa Starehe Girls na rĩu kau ga Salvi nĩcio ciũkĩte cigatukana rĩu gagetwo gathara. Rĩu gacagi kau nĩgetanĩtio na rĩtwa rĩu getagwo Gathara Village. Na nĩndĩrakĩmenya makĩrĩ na thĩna wa mũgũnda na nĩtũrakĩrora ũhoro ũcio. Haya. Ndĩrathoma ciũria iria watumwo. Ũitũrorere drainage harĩa handũ hetagwo Scholastica Hospital na Survey College. Sawa. Kũu nĩ gwakwa. Nĩndĩramenya nĩtũrarĩ na mũcemanio hau na Sister Lucy nĩndĩramenya harĩa wa Scholastica na ikaria cio Dr. David hau gacagi-inĩ kau ũguo kana shopping center nĩndĩramenya thĩna ũcio na gabara kau ga kũingĩra hau ũguo maternity harĩa ĩyo twemĩtaga Uzima Hospital no rĩu nĩmamĩcenjirie Scholastica. So nĩndĩramenya na nĩtũ escalate ũhoro ũcio tondũ umenye rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo gĩthĩnji na noho ngũcokete rĩ. The role of the MCA muno rĩu tuoya ũhoro ũcio nĩ ku escalate kũndũ kũrĩa gwĩ county nĩgetha yũke ĩkĩ atĩa ĩtũrutĩre wĩra. So nĩratũhe kohoro karitũ mũno tondũ nĩ ũrakora at ward level wabici ĩyo ya ward nĩ mararĩrĩra na nĩ waigua nĩ county tondũ gũtirĩ na funding njega kana matira support harĩa wega. So twathi tũracoka city hall ithuothe rĩu mũndũ wakwa wa ward na muheshimiwa na mwananchi ithuothe tũrateng'era city hall guthi nigetha tu nengerane mathina maitũ na nikio ndirauga tũcokie resources na governor angĩkorwo he ũndũ wa bata angĩka governor witũ Sakaja ni gũcokia ku empower ward. That is the only way egũkorwo agĩteithia Nairobi. Tareke njũrie kĩũria tondũ nĩ heka ũndũ warehe ka bata mũno. Tarĩu aikorwo inyuothe mũrakorana kũrĩa City Hall wa Jiko mũndũ mũthure mũndũ mwandĩke nĩ thirikari wa ũrĩa tũgwĩta wa admin kana kĩũrĩ na solution wa njĩra no tũcokirie mbia kũrĩa macinani rĩ nĩ gũtuĩkaga ũguo kũrerwo atĩ no nginya ũinamĩrĩre governor nĩgetha maũndũ maku mahingio kwaku nĩguo ĩyo ndikũregana nayo tondũ no nginya ũkorwo loyo. That goes without saying. Na guoguo mbere ya mũingĩ tondũ rĩrĩ handũ haha nĩ tuoya county kana City Hall reke ndĩmete ũguo ugire City Hall nĩ marogota mbia ciakwa rĩu ta rĩu nĩ ndĩramahe mirioni 290 something around 93 hau ũguo nĩ ndĩramahe cia target ya revenue ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrogotwo thĩinĩ wa Roysambu. Na Roysambu we are among the best performing wards in terms of revenue generation. Thĩinĩ wa Roysambu constituency nĩ itũ igũrũ nĩ ithu tũraheana mbia nyingĩ mũno but bona gĩthĩnji handũ haha ndarora Roysambu yakwa rĩ ũhoro wa kĩrĩa stadium niĩ ndirĩ na kĩwanja ndĩrakĩrwo ndirĩ na market ndĩraheo nĩ kũrakwo market kĩbaũ thoko icio kĩbaũ ndirĩ haya nyume social hall ndirĩ nyume hau ũguo ECD ndirĩ ndĩrakĩrwo rĩu Roysambu ndamirora ndĩratigĩrwo bara na tũmatawa na tũmaũndũ tũu twa drainage rĩu mbia nĩ ndĩmaheire no gwakinya nĩ horo wa consideration ndikaheo ũrĩa maraheana target icio kĩwandirĩ kai tangĩheo target yakwa in terms of mbia ngerwo atĩrĩ Roysambu nawe rĩ ici nĩcio mirioni iria twakũhe cia wĩra nĩgetha rĩ kuma hau tũkenji limit tũkarora andũ a Roysambu tũgwĩka atĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩu kũrathiĩ atĩrĩrĩ no uthire haria uhote kulobe na iyo niyo erato put under the masses of the governor kana the leadership sawa no korwo ni hakorwo na kiwango to ria wona ta CDF ni maheago kiwango kia bia fulani ati ona riu ona ni guthia atia ona president kana niki mundu ni amenwo ni governor ucio no governor ona wa amenari andu akwa bia ciakwa ukameka atia ukamanengera bia ciao riu ni urakora atiriri oversight role ino ituri ni irakorwo sabotage na we turahota kuheana oversight role tondu on one end during na resources cia kuruta wira you have to go back to that person to that governor nigetha akuheke na niwe urauga ati urenda ku oversight koguo we munene orero we munene mwene uyu tondu ni ndahitukia budget ibunge na ni ndiraheana revenue ta Roysambu no ndanengera na mbia iria ri ndamunengera ri ndire na hinya riu ninge ni guthi hau na bakuri kuhoya nigetha njiki atia are you getting so ni ninwo hinya na handu hau niho rutorauga atiri thirikari ingĩkorwo nĩ kwenda guthi na mbere no nginya riu tukorwo allocation icio cicoke riu macinani nigetha menyage budget ya Roysambu nĩ mbia cigana ciraheanwo kiuria andũ arĩa maframe constitution maigire atiri ndũngĩkorwo niwe ura oversight na bado korwo implementer koguo ri tungĩkũnengera mbia we kũrorwo no oca ndirenda kĩrĩa ni ona thaisi nĩ tũheo ward development fund ya 23 million tibia ciokaga account-inĩ ya MCA ni si account-inĩ no nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ Roysambu nĩ twaheo mbia
million 23 cia gwaka barabara na gwika social hall kana 1 2 3 agikorwo ni health ni twaheo kindu fulani riu ri ndamenya ni twaheo million 100 Roysambu na ndeta andu a Roysambu ni twallocate tondu ni tugikaga kiria annual development plan ni twamenya ithuĩ mahitaji maitu ni maya kuma how to be icio twacigayana ri ona oversight role yakwa bwana githĩnji igukorwo riu ikirivo over around bia icio ngenda kumenya atiri ni cirahuthikire inu wa wadi yakwa million icio 100 ni cirahuthikire ore kurabati tha ici nginya oversight role iria turaheana it is not clear I can tell you ndire kiria ni undu wa riri bia ici ci kuria city hall na decentralizeetwo kuria Roysambu so ka oversight role gakwa ni kanini muno no ndirona korwo allocation iyo no ikwo hari wadi ni gukorwo na hinya muno wa kuhota kumonitor bia cia kuria cireka atia ndirauga MCA heo bia a implement ni city wa gwekanjo no ni ndiramenya back in my mind Roysambu ehetwo million 100 cia kuruta wira na tugagekirwo limits tondu ni tukeagwo capping kana guidance ni thirikari at you can only use 30% in terms of development healthy no huthire 10% ohoro wa health 5 no huthire environment I think that's the kind of structure that we need to come up with nigetha hari million ici 100 ri ni utariirio ati mweshimua gikorwo priority urarora cia itura riaku you can only work within the said limits kana capping icio he mundu ratwandikira kugerera YouTube channel twi live haria YouTube na ndengio muno ni njumura twi kugerera haria YouTube kana njira etagwo Wangari wa Ngogera njuri atiriri the bridge between Maroroi and Peken igakwo ri riu ri wa mbere njuge handu hau hatiri barabara handu hau hatire na bara na nindirageria muno ningeretie gukinyira andu aria mena makware kuria mugunda ucio arauga horo waguo ri Pike ni mwena wa Gomongo that is Zimmerman ward na mwena uyu wake wa Maroroi riu hare hena migunda ina andu ndiramenya uri andu acio marutangire wira ucio hau riu hatire bara ya gukira na ni andu ni makoretwo na thina muno tondu hena ciana cia cukuru cibatie gukirira hau uguo hena andu mathiaga wira na guko kwa micuki makiragira hau na andu a biashara maikaraga Gomongo na aria angi Maroroi uguo ni mahuthagira handu hau riu gauga atiriri ni ndirageria kulobi nigetha ngorwo na permanent solution na ni ndiraritie na bari yo etagwo bari ya Mwangi aria mena kware icio ci hau uguo nigetha tuhe njira na ni nyambetie guikurukia bara yo ya New Dawn nigetha ndore kana during my time no hote gukiraniria bara yo ithie nginya mwena uri ungi wa Gomongo na ni tha ici ituraria ni gwakwira kwa bara yo no ndakinya haria kianda ndire ndiragia na njira ya handu hau uguo riu kamugogo gaka karatwarirwo ni mai by the way ni kurite muno bwana githĩnji na gathererio riu ni mai ri riu nie riu gucoka ground na ni ho turauga hena gathina muno tondu nginya tumaundu tu twa 10,000 kibau niu no njokire muhuko wakwa na njarie na ikari tukirori atiri uri okwo turehera gikingi kimwe uri ogi ndagura giki tuthondeke gataraca kau ciana citu cionage handu ha gukirira ha maguru so those are some of the challenges iria urakora ciho Wangui ni ngurora gataraca kau ni ngukiaria na andu tugicangane nie ni njugaga ndi hau kumurutira wira Wangari wa Ngugi ndi hau kuruta wira na inyui riu koguo ni ngugeria go facilitate nigetha tugithondeke kamugogo kau ciana cikihingura cukuru cihote kuhuthira hena ka dispute kegiriri drainage between Uzima Hospital na NYS no wagiria kurio kiuria kiu kiuria kiu ri ni no njurio tondu ni ndiramenya ni ndataririo ni Sister Lucy ohoro wa ka drainage kau uguo no NYS ni o mabati matuhingurire handu hau uguo tondu riu nigetha drainage yo ihote gukinya super highway tondu ni hari uguo ni hari survey ni ndirona handu hau uguo ni ndariho koguo mangitwitikiria NYS metigire tondu ni ruthingo mekirite nigetha mai maya marauma guku scholastically mahote gukinya drainage area main ya super highway so ni NYS na responsibility yo haya kile kidona gikiurio ndona andu agwaku Maroroi-ini mararia kumbe thome matire mai thome gutikoretwo mai nginya rino kuraura nginya iron ni ati kwina mbura na tapu ndire mai na tithome ika ni ndiramenya Lumumba gutire mai ni mahurire na haria Mirema high view ni mahurire gutire mai kuma hau Maroroi na kuria Kianda na kuria Hope and Victory ndiramenya uria muhurire ona ira ni ndiramenya thome guothe na Muthaiga North gutire na mai na uyu ni thina ukoretwo kuo kiria thini wa county na njira nene ni marakiuga ni miberethi ino igithukite na ninge mbura cia kwaura ri mai maya ri bwana githĩnji ri mathiaga ndemu-ini iria citusavagi na mai ma kunywa so mai maya mokite flooding ri marigagiriria handu hariku riu treatment iyo ri before matreatete mai macio ri nikio koraga ni mamba kuhinga mai nigetha mahote gutreat maria moka matigarekererie mai maya matukana ri
mathie gwiki kwi wananchi so ga process kauri niko karadi kana atuma andu makoro matekuona mai macio koguo no ni undu ni escalated I know Sylvester ni Gerothe ogeheana namba ne fuatirire kuria kwa Nairobi Water and they are still working on it Juragia tiriri wira tondu dona wajira we wira waku ni kuria ciurio tore ndi turoria yes na thirikari haria marutaga wira kaira thirikari ikoragwo riki riu ri wira wa kiuria kirere wira wa thirikari ri ni ko implement no riu kindu kiria kihori na haha ni gucoka hori the disconnect between us and the government ni atiriri the minute waga go consult the MCAs kana andu acio elected in a way it means na muno MCA ira maanisha uraruta wira wiika ote hatari muingi na ndunoya maoni ma muingi so what do I mean in terms of spending na allocation ya budget thirikari ikiheana priorities uria kuriha iroraga riri indo iria yo yenyewe ireciria no ngoro mokire morie Sospeter haha ri niki tofati kuhe priority Sospeter ni ekumera tondu Sospeter ari represent ke mwananchi so ni urakora atiria gikonta city hall na njuge yo disconnected ya iho ungirora budget ire yaingira bia iria ciaingira uria governor eko decide kana nguriha mawakiri kwamba kuriha suppliers kwamba kuriha kina niwe uko decide kuria iguru ti Sospeter nende muheire budget na riu ri eko oguo ri igakorwo na disconnect na mahitaji kana reality ria ground so maoni maria wananchi menamo urakora timo marashape uria thirikari ireka atia iraruta wira na priorities cia andu ticio priorities cia thirikari so that the disconnect that we have matha maitu ni mathira na ningwenda tuthina mbere ngucia niguguta muthenya ungi twambiririe turore nginya horo cio wa governance to dona we from an independent point of position kama we MCA yo wetagwo Sospeter ri wa Roysambu ri ni atatu tu mathuretwo na kiama kia independent gumenye batire minority na matire majority matire nitajaga ya roaine ni roaine na dire nyamaine riu ri Sospeter ndakora akiaria na hedo ndeyuria no wahitukia budget no wanengera governor riu ni weherera ndocoka kurumirira uri ereka ni ukurumirira kiri ereka handu hau nigetha njarie point iyo ngugaga atiriri riu hau ugithie ri ni wenyihie uheyo riu no ona ni nengeranire riu ni no nginya uke ukue loyo tugaga riu kuria gwito tugaga atiriri niko loyo riu no nginya koro loyo nigetha wikire nigetha maundu mekike tondu riu ungioneka kai woya kamurengo fulani no menye siasa si maundu maingi tatha iciru ni aretha gite gia chairman wa UDA ni ugukora ringi wewe mundu fulani ringi uracabu ndo nawe haro na governor no hakinya ni uhoro uyu uki wa gitiri we mwena uyu ungioneka ri wathi uguo ri no ona riu haria ni blackmail no woneke ri weri we ni tugukugandamiza kaundu so riu ni urakora he kiguya kiu andu mendagirio so ugakora mundu na freedom of mind so Sospeter ndamakaga tondu ni njiuga kana 27 gite ni ngai waheire koguo gugo uria kuri no riu ni urakora andu aria angi me hemo MCA uguthie akire ahorere hau eke riu ni turakorwo na ihinda riritu reke njuge tondu ni twaranagiria uko igwo ri ongikinya ni mumwetire mucemanio kauga no mutigakioe mbica ndigatumwo mwena uriku uria kuoneke ni uma mucemanio so ni handu haritu reke ndanyita thengio kama matha maitu ni mathira mundu gwitwo no wageithio ni andu aingi muno no wageithio ni mundu gwitwo riri Gabriel Ithombe anjira Gabriel Ithombe kama ndu moyi ni MCA wake kuria Thome Estate Stream Drive okay njira haya heka na gake na getagwo Ethan gake na muno tondu no wagweta thukuru yao gathomagira St Scholastic School nekagwa sister Lucy gake na muno Ethan salimika sana salimika sana Ethan thengio tugugweta ringi maundu ma uteti no tongoria matithiraga na tuguthina mbere na kwaria tugeta andu alternative opinions yes tumana MCA wa guthurwo guku kundu gitagwo Roysambu guku Nairobi tukuroraga uhoro wa Mũiyũro na mathina maria makikuo na maundu megiĩ uhoro wa uteti no tongoria thutha wa tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ na thutha ũcio nĩ tabarĩra ya uge waku nĩ twanjĩraga wa gĩthĩnji nĩ ndaimĩria mbere yakwa nĩ ngaenda nĩtuonane mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ Kamau nĩ itoe kana mũthenya aracoka hwainĩ hwainĩ ndirĩ kuo no thaa ici tikuga atĩ nĩ ndathiĩ tondũ governor wa Nyandarua Kerie Badilisha nĩwe wĩ gũkũ nĩwe megũkorwo na ndĩritũ ihũra na nĩ ndereti ngwenda kũrũmĩrĩra kiugo gwa kiugo ũrĩa governor egũkorwo akĩra andũ a Nyandarua Njoroge ngwĩraga tita ũkũ kumagwo tondũ nĩwe nĩkĩ Nikoloyo no kajithania moko Nikoloyo